Yes. Do you remember when you joined school in class 1 and you really looked forward to the time you grow up, maybe to go to class 2, class 3? And when you got to the upper classes, now you started looking forward to the final exam, as we did the KCPE. And then you went to high school, you still looked forward to that great day when you will be moving out of high school. Then you went to college, you looked forward to your graduation. All of us, we look forward to the time that we are able to achieve something, success. And now in marriage, it is the same thing that happens. Each day should be a success. And as we learned in school, we grow. The same thing happens to us. And so today, I'm with my wife, Pastor Kinyanjui, whom we would talk about how to achieve a successful marriage. What are the things that you can do or employ? Maybe you have employed them, you can increase them. Ama pengine hujawahi sikia, utaanza sasa. And so we will discuss with you and maybe give part of our opinion, which can act as a support system for you as you grow in your marriage. Karibu sana, Pastor Lea. Asante. And it's always a pleasure to have you and also to have you permanently in my life. I'm proud of who I married. Wow, I'm proud because you married me. Thank you so much. Yeah. Nikwenda kumunyita ugeni tugithina mbere na kwaraniria tondu gutire njamba kihiko-ini na gutire mundurume kihiko-ini tondu ngitwara urume kihiko-ini gutire ndu kungiuka riu no ngundi na mateke no riu ithuothe ni twendaga ihiko citu cikorwo ci successful na nikio twi haha nigetha turanie uria tungihota gwika nigetha ihiko citu cikorwo ci of success. Nigetha one day tugakiandimaya oria wiandimayaga aria wandimayaga kihiko-ini. Riu ni undu uriku cio umwe ungiuka meciria-ini mau kana uwi twikite thiini wa kihiko gitu kana ona ithuĩ tũrathiĩ na mbere kũgeria ũngĩteithia kĩhiko narĩ kĩmwe hihi kĩrũgame kana igĩrĩ na gitũ gĩkorwo gatagatĩ ga icio? Nĩ kwaranĩria. Ta rĩu ũngĩ make mistake ndibatiĩ gũkira tondu ũngĩmenya atĩa nĩ ũhĩtĩirie. Ũngĩmenya nĩ ũhĩtĩirie rĩrĩa ndĩrakwarĩria ngakwĩra haha nĩ wĩkire 1 2 3 ndinakena. So communication in a relationship is very key. Tondũ ũkoraga andũ nĩ makiranĩra na nĩ ũkũrigwo ũngĩrĩire nĩkĩ na hihi ũgĩthiĩ rũcinĩ tuma ega. No all of a sudden twakiranĩra. Koguo communication, kwaranĩria tondũ mũtiahikanirie mwĩ mbubu, mwahikanirie andũ maharagia. Gũgĩkorwo na ũndũ wa allies, no korwo mũthuri waku ndekũmenyaga kana mũtumia waku ndaramenya nĩ mistake ekire kana hihi ũrĩa ekire arĩ wega, no ni on my side rawoya ti mwega, nawe on your side ũrawoya ti wega. Na kĩrĩa gĩtũmĩte ithuĩ tũkinye hau ũguo nĩ kwaranĩria, gwĩtana mĩcemanio, nĩ ndĩrenda gũkuona, ndatwaranĩrie, no ti thi manegene, nĩ tũthi twaranĩrie tũhote gũsolve ũndũ ũrĩa twĩnaguo na tũhote gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Na njũria atĩrĩrĩ hau ha kwaranĩria, rĩngĩ nĩ ndĩramenya nĩ njĩhĩtie, it's obvious nĩ njĩhĩtie, na nĩ tuge hihi nĩ ndĩrahũthĩrire mbeca cia family ũrĩa gũtagĩrĩire, kana hihi ndĩreka secret project itakwĩrĩte na project ĩyo ndĩnagũkenia na nĩ njũĩ ndũkenete nĩ ũhoro ũcio. He bata ũrĩkũ njũke lecture kana njũke gũikara thĩ nawe wambĩrĩrie kũnjĩra o ũrĩa njũĩ? Nĩ tũbatiĩ kũ assume tũtige gũtiga tũkĩaranĩria tondũ ndĩ mũndũ mũgima na ngĩka ũguo nĩ ngũĩ anyway, gũtirĩ atĩ ũndũ ũroka kũmenyithia ũrĩa itekĩte?
why should I come nigetha twaranirie? Turoka kwaraniria ni undu wa riri ni weka uguo na nowe ndubati gwika uguo no menye ni tondu ni wikiri uguo ri ngutinda ndi murakaru na ndiri kwariria na ngutinda ona ndakarite ona waingira nyumba ndirakuona ringi ona twina ciana cirona uria ture behave riu ona tuna muiritu wa wira turi agima ithueri na ni njui ni uhitirie ungikorwo ni uramenya that's a mistake urakira niki approach your husband, approach your wife. Moria terere. Wikire 1, 2, 3 niki. Na twaigire 1, 2, 3. Turia mwaraniria ri, hau ti ucori giukagira. Hau ti gukiuga ati ni njikiri uguo, I accept my mistake. No ikorwo ndona njariria ri. Nani ndinagwita ni nyoni ni undu muru nda assume ri. And let me say this. Kihiko-ini reke rutige kuassumaga maundu ati assume things are okay and they are not okay. Ha niho depression ngina cingagira ugakora ni muikarire tondu waka mistake kamwe tukangia cobirwo mutiraranira mutirana these are mistake. Njugire gutire mundu rume gutire njamba kihiko-ini no miane gwaka turagia kanigetha gituike successful. Ndunakira ria twakiaraniria ri ni ugagicokera hindi ingi ndugeka ni ukaririkana uria mutumia akwa iguire uria muthuri wakwa iguire. Don't assume. Uguo ni wega kumenya ati kihiko tigiaku ni gitu ithueri. Uguo kana ni ndira understand kana ni ndireigua ni ndire mwana ndindaga ngi explain maundu ni wega kumenya ati nake uria uhikitie ni mwana akorwo mwana ni we explainaga ri ukimenya uria urenda ku explainirwo ri ri etereire na ndungihota kuinuka gwaku wi wiki urainuka kwanyu. Uguo ri rekei mwaranirie kana the issue is so small how much ikarathi mwendwa waku akwira ni ndenda gukuona tondu ndire mukenu please follow up tondu kaundu kau kanini niko gacoka gathi gagaciara maundu manene gagathi gagaciara maundu maingi ma guikaniria ciugo njuru gukiranira na ringi ugakora mundu wa Ngai ona gwaku riu ona wigua atari murigo gukuinuka tondu mundu wothe endaga kuhurira thimo mundu uri aragiria no ungikorwo mutiraraniria ugukora kihiko kianyu ni kiaberia guthie thi wendo ni wathie thi na smile ni yora na kinyagia na hau ona no wikore wi kundu kuritu muno utaragikinya kuu ri ndwitikire kwariria mundu waku mutumia ndwari muthuri ndwari kwaria ni tondu waria ni kwagira ni undu uri kungi ungiaka kihiko kurekanira we all make mistake. Ithuĩ nĩ tũrekei twambe twadmit atiriri as couples we make mistake. Ona ni make a mistake. No kĩrĩa gĩtũmaga tũtũre na smile. Tũtũre twendaga gũthiĩ hamwe, gũkuana hamwe. Nĩ ũndũ wa kũrekanĩra. Na rĩrĩa ndĩrauga kũrekanĩra rĩ, ti ũkandĩkĩrwo ũgatũraga ũthikũragia. Nĩ ũndũ ũcio ndeka rĩ, ũkamenya atĩrĩrĩ ndĩ mũno na make mistake. Koguo when I make a mistake, forgive me. Ndekera na wendo. No ti akujithia ndiakurekeire ithe ndiakurekeire gutura ngoreka. Does that mean ati ingeigua ni gwika undu tondu kwina availability ya kurekerwo ri ngeka? No, I'm not talking about ignorance. Ni kuri ignorance ati ure uwi tu une uru na urenda tu kuwika nigetha umenye ati kana ni ngukurekera. I'm not talking about ignorance. Na ni hari rihia ritangirekerwo kihiko-ini hari undu riu taruni ri hari undu itanie kana tutigenie mundu ngiri ni hari undu ungiuka utuike uyu ndingikurekera ndigakurekera. Gutiri undu utangirekanirwo kihiko-ini ungiaranirio no ni njui tariu kugutha kofi niki kiarindire kofi na ha ni otugaga ati ni undu ngitura guthagwo kofi uikarite oro hau ha ni mundu ambaga kuwa ikinya ugage ndugukihurwo kofi muthi rucio hurwo kofi no rioha ndugugikua ngurekeire riu ningi noka ningi no wagura kofi riu ningi noka no wagutha waima kofi no guthite keini hau ni mundu ambaga kuona red flags ngikurekera wagutha kofi ndiendaga the second time the same thing gutire hia ritangirekanwo ona ria immorality no rirekanagirwo
no ria coffee na bara ndungikara hau rekagire tu mundu ukirage oro uguo yungikua. Uguo ni kuga thiini wa kihiko aikorwo ni gukugia na uhotani ona andu aria wonete maikarite miaka mingi kihiko-ini ungemoria maita maria manakinyana magakayururukania makarirania ni maingi no ni hari room etagwo forgiveness room na forgiveness yanatuma andu matuike better tondu ko mundu ucio ara misappropriate mbeca icio ni undu wa gukorwo ndoi riu ni amenya na mehia matuikaga mehia ni gucokerwo. Uguo ri forgiveness ni wega kume approach we uhikanitie atiriri it is not somewhere that you want to be no riu ningi ungikora ri please activate it ni wega kurekanagira tondu munyitanite nigetha mwakane ndokire gwakwa tondu ndingihota na ni ndakurehire gwakwa tondu ndingihota na twacamania ri tukiona no tuhotane mathano ameke ndo kimwe matiagwika atia no mwaka makongoranie na makoranagia matitindaga tu makiga box oguo makunegena no mohona gikondoro ni mohona ikondoro mohona mukwa na njira ya kurekanira ndigetha matigagikongoranie ri mohona kindu gitagwo kurekanira in fact ona no njuge atiriri tondu wendete mundu waku na mukoiga gutire undu ungi ungioka umugayanie ri ndukimuhe kinya forgiveness in advance umurekere ta miaka 3 mbere riu awithdraw hau ni undu uriku ungi ucio ungiaka kihiko kando na kwaraniria na kurekanira ni undu uriku ungi mundu angirumirira kana tukinyukitie na turaciria Ngai atukithia no tugukinyukia na tuhotane kihiko-ini time mahinda ni twatwikire busy ino itagwo Nairobi na ni mendete ithuĩ nĩ tũrĩ na ciana twenda kũhanga na nĩ wenda kũruta mawĩra na twakinya nyũmba rĩ tũkoragwo tũrĩ anogu but I want to say this time nĩ gũkiriĩtwo ĩkiriĩtagwo create time for your spouse how do you create time no gio muthi ri tutigothi kuria mucii ni tuguthi date out ni tuguthi handu tuthie turie tuthi twaranirie tondu andu matura me busy makinyaga handu makaboana tondu mukuboana nja ndoka ndi munogu ndirigota gukwariria uguthie gitini ukome kana witithini time gukiĩtwo ĩkiĩtagwo na to mwaka ugiate uthie mikaweria minene no makura agasoda magathi para magathi makinyuaga makiaranageria you create time for each other you create time and that means go create time ri no nyongerere kaundu kangi time ine njuge atiriri hindi yo mura create time ri as you go out there to have fun ni wega kugia na kindu gitagwo humility nigetha riria mwacamania haria time ine yanyu ri mundu ni aretikira uri ungi tondu ona time ura create ri ina agenda ti agenda race agenda ria mwina no korwo imwathi kwariria kaundu na maundu maya mothe turari horo wa communication tukari horo wa forgiveness maundu maya mothe mahapenaga on time ine uguo ri humility nayo ni very crucial kwinyihiria mundu na mundu uri ungi na humility ire itumaga mundu ucio ungi oimire ena value muno ewe tondu already ni aramenya onehia approach ire ngukwa approach nayo ngikuonia na ha ni uhititie ti approach yati kawiciragia kaunjoyaga is not a negative approach. I am humble. I'm just pointing out that if you could be better in this angle kihiko gitu no kihotane muno muthuri kwenyihiria mutumia kwenyihiria muthuri wake wona twa create this time tucamania andu eri manyihite ati ukipoint mahitia makwa I'm a humble man point mahitia maku you are a humble woman at the end of the day success is for sure they give me so hard how tondu ni undu urekika na wona twarumirira maundu macio maigana uguo my friend you'll be happy that your marriage worked
ndiũ kana harĩ ũndũ ũngĩ ũkwendaga kuga. Nĩ kwenda kuga ũndũ ũyũ to the couples. Ndũka-ignore anything in your marriage. Okorwo nĩ ũkwenda success, kĩhiko gĩaku kĩrũgame, ũtige kwamba gũtũra wĩriraga kaba itangĩakũhikirie. Communicate, aranĩriai, nyihanĩrai mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, hũthanĩrai time, ethagai mahinda na mũrekanagĩre. Nake Ngai nĩ egũteithia kĩhiko kĩanyu kĩrũgame. Great. Hau nĩho tũgũkinyia, Ngai nĩ egũteithia. No Ngai agũteithĩtie rĩu kũmenya ũguo ũraigua. Ũkamenya kũrĩ andũ matangĩmenya forgiveness, kũrĩ andũ matangĩmenya communication, kũrĩ andũ matangĩmenya time, na nĩ kũrĩ andũ matangĩmenya humility. No rĩu we tondũ nĩ wamenya, ndũgeterere Ngai agũteithie ũndũ ũngĩ. Rĩu nĩ wamenya, go home, do that. Asante sana. Thank you.